nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ raia bũrũri wa Tanzania arĩa morĩire gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrĩra ngũĩ iria itumũkĩte bũrũri-inĩ wao makĩria harĩ atongoria na arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro makĩria kĩama gĩa Chadema. Makĩaria marĩ na wakiri wa kĩama gĩkĩ Professor George Wajackoya gũkũ Nairobi, ethari ngũĩ aya maitĩka gũtarĩria thabarĩ ya ruo ĩrĩa maratũngirio bũrũri-inĩ wao nĩ honge cia ũgitĩri, okiuga gũkorwo atĩ nĩ marakararia thirikari ya Tanzania rungu rwa President Samia Suluhu Hassan. Nilivunjwa mguu wangu na mamlaka za serikali waliotuteka wakaenda kututesa kule Ununio na baadaye kututupa poli la Pande. Ninashindwa kusema nini, lakini naamini na natambua kwamba dunia inaufahamu na kutambua unyama unaoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Wameua vijana wadogo, wameua wazee, wameua wakina mama. Wamepoteza miili yao. Sasa hivi Watanzania wanatafuta miili ya watoto wao waende wakazike. Wako ambao tayari muda huu wanazika nguo za wapendwa wao kwa sababu hawana matumaini tena ya kuwaona ndugu zao. Akiaria na maithori umwe wa atongoria kĩama gĩa Chadema Rose Maemba aitika gũtarĩria atĩ makĩria raia 10,000 Tanzania nĩo marĩtĩkia atĩ nĩ moragĩtwo gũkinyĩria rĩu, agĩtarĩria atĩ honge cia ũgitĩri irĩ mĩhang'o-inĩ ya gaturu hĩndĩ ya mahada na gũthika mĩĩrĩ nĩguo kũhitha ũira wa njũragano ici. Sikuwahi kufikiria kama siku moja naweza nikakimbia nchi yangu. Nimeacha familia na nimekimbia usiku wa manane kwa sababu ya hofu ya kuuawa. Sehemu kubwa ni vijana wadogo. Samia ameanzisha vita, anatumia risasi kuua watoto wadogo ambao hawana bunduki, hawana chochote. Wako wanataka tu uchaguzi huru wa haki. Vijana hawana ajira, wako mtaani. Kũringana na wakiri Professor George Wajackoya, bũrũri wa Kenya nĩ ũranyitanĩra na bũrũri wa Tanzania gũkinyanĩria maherithia maya. Rĩu Wajackoya akiuga Kenya nĩ ĩregete kũheana handũ ha ethari ngũĩ arĩa morĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma Tanzania na wagũthũkia mũno arĩa atĩ Kenya ona nĩ yendekithĩtie raia aya matwarwo kambĩ-inĩ ya ithamĩrio ya Kakuma. Ukimwona Mtanzania amekuja kugongea mlango na wewe ni Mkenya, tafadhali mwapishe ndani, mpatie maji, mpatie mahali pa kulala, mpatie protection. Because now the system has violated its constitutional duty to protect. I'm asking Ruto, what are you going to do to protect these people? Mnataka nibebe hawa watu mgongoni niwapeleke kwangu? Sisi vijana wa taifa letu, ni kweli kwamba kudai matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani tunastahili kuuawa? Kwa sababu hicho ndicho tunachokidai sisi vijana. Gũkĩrĩ ũguo President William Ruto akagwetwo ta mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria hoto cia ũmũndũ harĩ raia aya, rĩu akĩrutwo mahĩtia ona nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa kĩmabũrũri harĩ gũteithĩrĩria ethari ngũĩ. That means he has legitimized the illegal regime in Tanzania. And then if he has done that, he has given a hand to Suluhu to do what he wants with the Kenyans. And that's why Kenyans are being raided across the border. We have not had a government statement on that. What do we have to say? Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.